Muoroto wa gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba rĩu werekeirio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri thutha wa igeria rĩa gũtabania kura ya maoni kũgerera BBI gũthinĩkanio nĩ itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko, na rĩu kũrĩ na mĩtaratara ĩna ya watho ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ gatiba thĩinĩ wa mbunge. Honorable Speakers, Ũmwe wa mĩtaratara ĩno nĩ wĩgiĩ ambunge gũkorwo no mamũrwo marĩ ta ministers, ũndũ ũmwe na MCAs thĩinĩ wa thirikari cia kaunti gũtungata marĩ ta ministers. Tũkauga onake AG etĩkĩrio kũheagwo wĩra nĩ thirikari, ti thirikari, nĩ wĩra ũrĩa aruta ũngĩkorwo ũkĩhana ta wa minister, ũtige gũteanĩrio ta ũrĩa harĩ harĩa mbere. Naguo mũtaratara ũngĩ ũkĩendekithia atĩ ũrĩa warĩkia arĩ wa kerĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa ũpresident akaheo kanya ga gũkorwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Nĩ wega mũndũ ũcio aheo mweke oke mbunge kana oke Senate ambĩrĩrie gũthiĩ ona mbere na gũkiuga maũndũ marĩa endaga gwĩka korwo nĩ ahetwo mweke rĩ, angĩramekĩte, na ningĩ angĩramekĩte atĩa. Na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũiguano ũtongoria-inĩ, mũtaratara ũmwe wendekithĩtie gũgakorwo na president, anini ake erĩ, prime minister na anini ake erĩ. Hĩndĩ ĩyo mwagĩa ũguo rĩ, ngarari ici ikũhũtha, maũndũ maya ma gũtũraga tũhĩtanaga mĩaka ĩna mahũthe, na tũhote gũkũria bũrũri na ihenya. No ona igeria rĩrĩ rĩkĩgeragia gũkinyanĩrio kũgerera mbunge, kũrĩ na mĩhĩnga ĩronekana kũng'ethera gũkinyanĩria kwa mendekithia maya gũkĩringithanio na ũrĩa itua rĩa igoti rĩraugire atĩ mbere ya gatiba gũcenjio no nginya mũthingi wa gĩgatiba ũgathingatwo na njĩra nene, na rĩu gũkĩonekana kũrĩ na ũhotekeku wa igoti gũteanĩria mendekithia maya o rĩngĩ. Na rĩkauga tũkĩenda kũgarũra gatiba nginya ta mbunge no nginya tũrĩthiĩ kũmoria nĩguo mauge kana nĩ tũrahutania na nyamũ ĩrĩa mareta basic structure. Basic structure nĩ kuga kwĩ maũndũ matagĩrĩire gũcenjia thĩinĩ wa bũrũri forever. Mũhĩnga ũngĩ nĩ wa mũgayũkano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mbunge gatagatĩ ka mĩahũ ngũrani ya kĩũteti. Kĩama kĩa ODM gĩkĩonekana kwaga kũnyitanĩra na mũbango wa gũcenjia gatiba kũgerera mbunge. Nao amwe a ambunge arĩa marakuruhanio na mwahũ wa Tanga Tanga makĩonania kũhe ũritũ mĩtaratara ĩngĩ ya watho na gũteanĩria mũbango wa gũcenjia gatiba. Ũhoro wa kũrehe atĩ bill atĩ ũke ũhoro wa gatiba rĩu gaka ningĩ tũrathire high court, twathiĩ court of appeal, ĩyo ti priority, na nĩ rĩu tũrorete gĩthurano. Wendi wakwa nĩ tũhĩtũkie bill ĩyo ya NHIF na bill ĩyo ya housing. Kanjũ ya magavana nĩ ĩraugĩte onayo nĩ kũneana mũtaratara thĩinĩ wa mbunge wa gũtigĩrĩra atĩ nyongerera ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa BBI kuma gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nginyagia 35 harĩ igana nĩ gĩakinyanĩra. Kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ thĩinĩ wa county government gĩkoragwo kiugĩte ũhoro wa minimum, koguo ti kuga atĩ no nginya kũrehwo bill thĩinĩ wa mbunge nĩgetha kĩgĩna kĩu gĩthiĩ. Kĩũria gĩa kana kũrĩ na ihinda rĩa kũigana gũkinyanĩria mogarũrũku maya gĩkĩyumĩria haha, na ningĩ ũrĩa mũingĩ ũgũkuruhanio arĩ o ũndũ ũngĩ wa kũrigica. Ihinda rĩu tũtirĩ narĩo, na nĩkĩo ũrona, nĩkĩo ũrona ngĩpiki bill igĩrĩ ikorwo irĩ priority. Na bill ici ciagĩkorwo mahinda nĩ mathiĩ na nĩ irenda referendum rĩ, mũthenya wa gũikia gĩthurano, mũthenya wa gũikia kura cia gĩthurano, tũgakorwo tũgĩikia kura ya kũhĩtũkia maũndũ marĩa tũiguithanĩirie. Mĩhang'o ya gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba gũkũ bũrũri-inĩ ũronekana tarĩ ũndũ ũrathiĩ ũkĩgĩaga na ũritũ mũingĩ, no anyiti itemi na arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno maronekana kwaga gũkua ngoro, no kana wĩrutĩri wao nĩ ũrĩgĩa na umithio nĩ ũndũ wa gweterera kuona na kũigua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.